TV. Tugakena ni kunyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV tuambe tutithio rohanini ndereti yo iragitwarithio na mbere gatagati wa ceceni ya Kameme TV na K24 na iragithie na mbere egie kiuria kana hihi wewe na wihokeku wa kamiti ya IEBC iria yamurirwo kana ni gatabania githurano kia giukite kia mwaka wa 2027 na njira ya uma na waragania gutithia oro hanini ndereti yo tuingire thiini wa mohoro-ini maitu tukimenya uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa umuthi na tukuoya ndagika oro nini niguo tukorwo tugicokereria ga kunyita ugeni thiini wa mohoro matura-ini tumenya uria bururi wa gitindia muthenya wa umuthi no mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. ndekira kindu fridge ni ndicionagira TV ni ndakorire fridge ndirakora TV ndirakora karire ni urona karire gakajikarire. Jerusha Muthoni mutumia wa ukuru wa miaka 58 kuma gicagini kia Mukuru gutariria thabari yake ya kwigwatira nyumba ya raithi na iria irahingurirwo ni President William Ruto muthenya wa ira. Thirikari kurekereria muigana wa shiringi bilioni 22 mbeca cia mahuthiro ma arutwo thukuru-ini cia muthingi, thukuru-ini cia JSS na cia secondary. Na onjoria thoko-ini ya Kamwangi gicigo-ini kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo gutara hathara thutha wa thoko yao kurara ikimomorwo ni nyanake iria irerikana irethaite na mabanga na miti ya macembe. Ni njetago Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na Nyambura wa Musha mutondhereri na njira ya ciiko. Twambiririe mohoro maitu kamiti ya guthingatithia thayo NCIC ni yukireire uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kumana na mĩario yake ĩgiĩ ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na 2008 ikiuga mĩario ĩyo nĩ ũgwati harĩ thayũ na ũiguano wa bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ no Samuel Kobia rĩu nĩaugĩte nĩ makũhe Gachagua mũthenya ũrĩa agekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩguo gũcokia ciũria ciĩgĩmainie na mĩario ĩno. Rigathi Gachagua's, the former Deputy President, recent remarks in which he referred to the 2007-2008 post-election violence as a Christmas party. Certainly, these thoughts are not only appalling, but dangerously insensitive to the pain, to the loss, and the trauma suffered by thousands of Kenyans during one of the darkest chapters in our history. Let it be clear, there is nothing festive about the deaths, displacements, and the devastation that marked that period. To trivialize such a profound national tragedy is to dishonor the memory of the victims and the resilience of the survivors. Such rhetoric weakens the progress made towards healing, reconciliation, and peace building. Mufango wa thirikari wa waki wa nyumba cia raithi no uthiete na mbere na gukinyanirio kundu gutiganite muoroto uri gutigirira a Kenya ni magia na uikaro mwega. Jerusha Muthoni kuma gicagini kia Mukuru ni umwe wa aria
muturire wake uracenjirie muthenya wa ira thutha wa kwigwatira nyumba mwena wa Mukuru Estate, nyumba iria irarugoririo ni President William Ruto, ona gutuika nowe wika woingirite nyumba-ini ici. Nyumba ici nicio President ararugoririe muthenya wa ira niguo andu aria marihite maingire kuona ni irikite. Nyumba ĩno ĩrĩ na ngorofa 11 ĩrĩa ĩkuĩte nyumba 198 kuona o floor ĩrĩ na nyumba 18 cia bed sitter. Jerusha Muthoni, mutumia wa ukuru wa miaka 58 uria ukoretwo agiikara gicagi-ini kia Mukuru kwa ihinda ria makiria ma miaka 30, ni umwe wa aria megwateire nyumba ici kuria araingiririo nyumba ĩno ni President, agitariria uria arakenire kuona arakorire nyumba ĩno iri na indo ciothe, nawe arathamire na ithanduku riake ria nguo tu. Guku ndirokirio gukuruga tondu kwina riko, kwina hauriri ndirokirio njukite gukoma, ndirakorire kanyumba gathondeketwo undu itari ndona. Indo icio ciothe urona guku nyumba ĩno niwe uranguriire, hena fridge, ndi ndekira kindu fridge-ini, ndicionagira TV-ini, ndirakorire fridge, ndirakora TV. Muthoni ni atutariirie rugendo rwake rwa kwigwatira nyumba ĩno iria augite ndangimiringithania na nyumba ya mabati iria araikaraga gicagi-ini kia Mukuru, iria noyo arereire ciana ciake na wira wa kururia nguo. Ndungimiringithania neno tondu ine ni nyumba cia mabati, ino ni nyumba ya iga, kuria uraikaragira gati kari uravondi kwigurira gati ono kondi gati hano uguo no goka guku kariri gati ukona maisha maria wina mo riu ndiraigua ta ndiranda ningiurio ni no njire mundu ni ndiraicire ndege. No na gutuika thutha wa mundu kuiyuria maratathi ma kuria nyumba ici, mundu abataragwo kuriha gicunje gia 10 kia muigana wa mbeca iria arenderio nyumba iyo. Muthoni augite we ndanariha mbeca ici kuona President ni aramuriheire makiria ma ciringi 60,000 na riu aririhaga ciringi 3,800 o mweri ihinda ria miaka 30. Thirikari ni turiheire ngiri icio 67 twerĩtwo turute, no thimu ndirahurirwo ni kwenda kumenya andu marenda kumenya nyumba ici mangiciona atia tondu mwe maranire na ni maronire ni maretikia ni ukweli. Nyumba ici iri na gitanda kia ngorofa 2, giti na riko gatagati ka indo ingi. Muthoni akiuga ni matariirio hari mbeca iria mundu aririhagira nyumba kuringana na muigana wayo, mundu ariongagirira ciringi 200 iguru iri cia kurihira kugurirwo indo ici. Ni tweretwo twa apply loan rwa 50, no magicoka magitwira ni megutugurira furniture o mundu arikoraga indo icio nyumba. Riu every month ukiriha ngiri icio 3,800 ni uriongagirira ciringi 200 ni undu wa furniture ici twakoragwo nyumba. No na thutha wa nyumba ici kuhingurwo muthenya wa ira, no Muthoni tu woingirite na gutiri na andu angi. Waki wa nyumba ici cia raithi ni undu uthiete na mbere na kuhe Akenya mwihoko wa kwigwatira nyumba, na makiria aria makoretwo magiikara kwa ihinda ria miaka mingi icagi-ini cia Nairobi. Ngiribotera Kameme TV kuma Mukuru Estate, ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Kuri na wongerereku wa guthondekwo kwa certificate cia Google cia githomo guku bururi-ini, undu uria riu urabatarania kuhitanwo naguo kwa unyitaniri wa honge ciothe cia thirikari na kugathikwo mogaruruku ma mitambo. Munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei niwe uhithuritie ndeto ino akiuga ni gugukorwo na thina munene angikorwo undu uyu ndukuhitanwo naguo na ihenya ta uria kwahoteka. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ino. Gomano gĩa kwarĩrĩria ungumania na waragania gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, nĩkuo munene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei ahithũrĩirie atĩ bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa gũthondekwo kwa maratathi ma thukuru na njĩra cia Google, na Kosgei augĩte ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara gũtangĩkĩrwo na mĩtũkĩ. If we don't deal with this issue, that reputation is going to disappear. It is at stake because of the rampant falsification of academic and professional certificates that continue to flood our various sectors. You need to acknowledge that it is a crisis. And it also calls us to ask ourselves,
Where are the employers when these things is happening? Kuringana na ruhonge rwa IEBC kuma mwaka wa 2022 macira 549 ma maratathi ma Google ni makoretwo magithuthurio na hari macio 45 ni mahingũrĩirwo thitango 13 makonekana na mahitia na 7 makehererio mahitia. When you go across institutions of government, you get very competent people. Decision making is one thing. People don't take command, they don't take charge of the institutions because they are inadequate and they know. IEBC yugite ati aria marinyitikaga na mahitia ma gukorwo na maratathi ma Google ni magukinyanirwo nao niguo macokie mishahara iria yothe mahetwo kumana na wira uria mandikitwo na maratathi macio. IEBC and Public Service Commission to push this responsibility to the employers themselves. They have to authenticate the papers before they onboard anybody, so that we don't waste a lot of government funds chasing around these people. Uthuthuria wa IEBC ningĩ wonanĩtie atĩ harĩ honge 91 cia thirikari kũrĩ na maratathi 1208 marĩa mahũthĩkĩte na thĩna ũyũ ũrerĩkana ũgũmĩire maabitha nene ya thirikari. It is important too that the people who bring these people on board take responsibility too. We need to come together so that we can put our minds together on how to deal with this matter. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri. Thirikari nĩ rekereirie mũigana wa ciringi bilioni 22 mbeca cia mahũthĩro ma arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi, thukuru cia JSS hamwe na cia secondary. Ministry ya gĩthomo na kũhana ũguo nĩ ũrĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru mahũthĩre mbeca ici ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma arutwo na mĩhang'o ĩngĩ ya oro mũthenya mathukuru-inĩ, gũkũ ĩkĩruta mũkana aciari matigetio mbeca ingĩ mũgarũ na watho ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratũtarĩria. Thutha wa ciumia 4 cia gweterera, muthia thirikari nĩ rekereirie mũigana wa ciringi bilioni 22 mbeca cia mahũthĩro ma arutwo thĩinĩ wa tamu ya kerĩ. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca iria arutwo magayagĩrwo o mwaka. Harĩ mbeca ici, ciringi bilioni 1.3 igaĩirwo thukuru cia mũthingi, ciringi bilioni 8.9 kũrĩ thukuru cia day cia JSS, ciringi milioni 118.4 kũrĩ thukuru cia JSS cia arutwo arĩa marĩ mawathe, na ciringi bilioni 11.6 kũrĩ thukuru cia secondary. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake, Minista wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ orĩtie arũgamĩrĩri a mathukuru kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kwagĩrĩire, akĩruta mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru wĩgiĩ gwĩtia aciari mbeca makĩria mũgarũ na watho. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrekereirio rĩrĩ arũgamĩrĩri anene a mathukuru makoretwo magĩteta kuona gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩiganu, na o tamu thirikari ĩkoretwo ĩgĩtigwo na thirĩ wa mathukuru ũrĩa gwĩcokanĩrĩirie nginyagia makĩria ma ciringi bilioni 80. Mathĩna ma kĩgĩna ona kũhana ũguo maya kwaga gũthira na ihenya, na ũũ nĩ thutha wa sekta ya gĩthomo kũnyihĩrio kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 62 thĩinĩ wa mendekithia ma budget ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Tũgĩcenjia gia oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ, na makĩria ma thaki 150 nĩo matanyĩtwo kũnyita itemi raũndi-inĩ ya 11 ya mũthiũrũrũko wa macindano ma golf ma NCBA wikendi mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa. Athaki aya magakorwo magĩetha mweke wa kũgata tigiti wa final wa mũthiũrũrũko ũyũ marĩa mabangĩtwo gũthakwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Wikendi hĩtũku macindano maya mararĩ kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa James Mundia na Cedric Konzolo mahotire mwena wa arũme na atumia.
Riboti yo kuma iharo-ini citu niyo yagitiriha mohoro maitu matura-ini kwa ihinda riri gukorwo gicokia mwaro kuri ndereti iria iragithie na kana iria iragitwarithio na mbere gatagati ga ceceni ya Kameme TV unyitaniri-ini na K24 na kiuria kinene thiini wa ndereti ino kirakuria hi kana ni uretikia kamiti ya IEBC iria yamurirwo kana ni gatabania githurano kina uma na waragania githurano-ini giukite kia mwaka wa 2027 na hau niho tugutirihira mohoro maitu tugagucokia thiini wa ndereti ino ya The People's Dialogue. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko. Gia na wiroreri mwega. Maalum haya ya mdahalo wananchi TV na vile ndani ya Kameme TV. Na sasa moja kwa moja tunaelekea katikati mwa jiji la Nairobi. Tunaungana na mwanahabari wetu Majibu Kitsawa na kikao katikati mwa jiji la Nairobi akitagusana na Wakenya kuhusiana na mada hii. Majibu, nafasi ni yako. Na Wakenya wamekuwa na uhusiano wa mapenzi na chuki na tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kwa muda sasa. IEBC ikiwa kama mwamuzi wa timu ya soka, kila mmoja na mshutumu isipokuwa wale wanaoshinda. Wakenya upande mwingine wamekuwa kama walalamishi kila baada ya miaka mitano, upande mwingine pia wakifurahia matokeo hayo, na pia wale wengine pia vile vile wakipinga kabisa matokeo ya uchaguzi mkuu. Je, imani ya Wakenya kwa tume hii huru ya uchaguzi na mipaka